Kũringana na arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ gĩa gũtetera arigitani, rĩu nĩ mĩeri 3 arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ Mũrang'a matarĩ mamũkĩra mĩcara yao. Kũrũmĩrĩra kũhinyĩrĩrĩka kwa aingĩ ao, ũmũthĩ rũcinĩ marokire gwĩkinyia wabici-inĩ cia gavana Mwangi wa Iria kũheana makaya mao. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kwaranĩria na kaunti, tũkĩmahe mateta maitũ, na hĩndĩ ciothe twageria kwaranĩria nao, kaingĩ twamandĩkĩra kinya marũa, magakorwo ona matiratũcokeria marũa macio, ona gũtirĩ ũndũ maratwĩra. Last week we were here, we met some people of the county, they gave us promises that have still not been honored, and that's why we come back again, because there is no point of us being in the hospital when all you can think about is whether you're going to go back to a house that has been locked. Therefore, we want to solve this issue so that we continue working instead of having to strike and then you pay. Marauga nĩ thoni nyingĩ na kĩeha kĩnene kuona aruti wĩra na atungati a mũingĩ makĩhinyĩrĩrĩka, thengia wao gũkorwo marokaga wĩra oro mũthenya, na rĩu amwe nĩ nyũmba marahingĩrwo na angĩ ciana ciao itirĩ iracoka cukuru. Rĩu twĩna thĩna nĩ gũkorwo nginya aruti aitũ a wĩra arĩa maraingĩria ciana colleges na secondary school ona matiramenya mekwambĩrĩria ha, tondũ ona matiũĩ kana megũthiĩ merĩre mwarimũ ndĩti mweri ĩmwe atĩ kana mweri 5 mweri 10 nĩ magakorwo monete mbeca icio, tondũ ona ithuĩ tũtimenyaga hĩndĩ ĩrĩa tũbatiĩ kuona mbeca. Rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũhĩka kũmarĩha ta kaunti iria ingĩ nĩguo kũmanyihĩria mĩnyamarĩko yao na famĩlĩ ciao. Not only are you not being paid your salary, but even your insurance cover is missing, and therefore you cannot afford the services you provide. Secondly, other counties have come up with innovative ways to pay their workers and stand by their workers. As we speak, Governor Kahiga in Nyeri has paid his workers. Governor Nyoro in Kiambu has paid his workers. Governor Madam Anne Waiguru has paid her workers. Governor Kimemi in Nyandarua has paid his workers. Therefore, we are saying Mũrang'a County needs to put workers at the forefront of the importance of when money comes, these are the people you pay first. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.